no korwo ugikimenera munungo wakio kana ukona ta gitari uguni o wothe hari ugima wa mwiri. No uhoro wa mani ati gitunguru muthemba wa saumu kana kiria kioikaine ta kitungu saumu ni giteithagiriria kunyihanyihia ikuo kuri mirimu iria iri ugwati munene thi yothe ta mirimu ya ngoro, stroke onagia ginyagia cancer. Kuringana na uthuthuria uria wikitwo ni thukuru wa University wa gwika uthuthuria wa Ankara bururi-ini wa Turkey, ugite njira njega ya kuria gitunguru giki ni gugikaria gigithi. No utinangie gitunguru giki tucunje tunini, ucoke unyuanirie na mai ma macungwa kana kiria kingi ungienda kunyuaniria nakio. Fata wa kitungu saumu mwiri-ini ni giteithagiriria kunyihanyihia maguta moru maria methingaga mikiha-ini ya mwiri, ni kinyihanyihagia murimu wa kuhaica thakame. Riria wina homa ni kiri uhoti wa kunina homa, ni giteithagiriria thakame gucera wega kuri mundu ugumirwo ni murimu wa cukari, ni kigiragiriria kumata gwa thakame mwiri-ini kuria ni ugwati munene na macungiririo ni gikuo. Ningi ni kinyorokagia ngothi udumwe na gutheria thakame mwiri-ini waku. Kuringana na thibitari ya gwika uthuthuria ya ugima mwega wa mwiri wa Maryland Medical Center bururi-ini wa Amerika, mundu mugima agirire kuria tuthendu tuna o muthenya na uritu wa gathendu kamwe ukorwo utaingihire giramu imwe. Ni wega guthaitira mwiri waku na njira ya mirire miega niguo kunyihia garama ya mahuthiro ma thibitari udumwe na kunyihia ikuo. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a.